kindu kiria maraithiria muno ni maundu ma 2022 handu ha maturutire wira na handu ha makinyire mundu uria munini witu wa Nyandarua. Uguo ni tumakite muno ni inyu atongoria. Hena undu mwe turenda kumwira itua ria muico ni ithuĩ twĩ narĩo. We urenda gavana ni ithuĩ twĩ na itua ria muico. We urenda kiria kingi urenda ni ithuĩ twĩ na kura. Na ni ithuĩ twĩ macinani tondu ni muremetwo ni gukinyira andu na mawira. Mukaremwo ni gukinyira andu na maundu maria twamuthuurĩire. Tugakiũrania atĩrĩrĩ ithuĩ ta atumia. Tondu ni muingĩrĩre siasa ya 2022 ri miradi ĩno twamũthurĩire ni mũkũrĩkia. Ithuĩ ni tũturĩtwo mũno. Ndĩreciria kahinda kanyu nĩ kanini mũno atongoria arĩa tũthurĩte Nyandarua. Na karĩ kanini ũguo tũroria korwo mwanyitana. Nĩgetha tũkonania narĩ kaũndũ kamwe mũkorwo mũtwĩkĩire mũnyitanĩte. Ũguo mũriganĩirwo nĩ ithuĩ. Nĩ tũkariganĩrwo nĩ inyuĩ. Mũndũ ũcio akaoinda maũndũ marĩa BBI ĩkũmateithia nĩ tũrathiĩ tũkĩmaroraga na nĩ tũramera. Koguo rĩ nĩ tũrathiĩ tũkĩbundithanagia na BBI nĩ ĩkũhĩtũka na twĩ thutha wa thirikari ĩrĩa ĩho tondu mũthuri ndarĩ aingatwo